tiguoya wa ngeci no wega utetirithie mundu kaba wikare wage kumenyua wage ku dance wage kuhagi ugietera no kono mieri 5 kana mwaka umwe ukahagi maita maria mothe utana kehagi true riu twike atia riu gwiciria ria tugwika tugugithie turore horo wige covid no gukorwo gitutwara nigetha tukorwo tukimenya uria maundu macio makoretwo makiyumiria na wanjikwa menye ti kwega ti kuongerera cumbi uguo niguo kuri haya tukorwo tugithie thiini wa covid-19 statistics kana mathabu maria mareheanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri na nigetha tumenye kuhana atia na guikaritie atia utoguo kihumauga ni wega kwigitira keguoya kainukire nyina tugathie haraya ndiracokereria. Good morning. Ndakoro ndagutariria ni ati nituguthii thiini wa mathabu maria mareanitwo ni ministry ya ugima wa mwiri magitumenyithia uria covid-19 iregariura na ni king'uki rita ria keri ria covid-19 riri na mbera huahuite na president Uhuru Muigai wa Kenyatta arakorwo akihingura bururi muthenya wa rucio ni agakorwo akiariria bururi nigetha tumenye maundu maria gukorwo kana makinya maria megutacukio guku andu aingi magithie na mbere na kuga ati kwaya gukorwo president ni akuhinga bururi ringi na ku bururi wa Tanzania magithiaga na mbere na kuga ni mekwikorwo makihoya nduku ithatu kuhoera ithui jirani ciao na nigetha tutige kugumirwo ni king'uki gia covid-19 tuthie thiini wa statistics nigetha tumenye mathabu matarie atia tukirora thiini wa rurenda rwa Twitter ya ministry ya ugima wa mwiri ni ati andu 728 ni maragikorwo makiri na murimu wa covid-19 rungu rwa mathaa 24 hari sample kana hari andu aria marathimirwo andu 5,085 ati ndauga atia andu 728 aria marathimirwo ni maronekanire mena virus ya covid-19 kumana na andu 5,085 aria marathimirwo rungu rwa mathaa 24 kana 24 andu aria marehete namba iria ya andu aria mena murimu wa covid-19 gukinyiria andu 56,661 atike andu 56,661 ni marwarite murimu wa covid-19 fururini na riu githimi kia andu aria othe mathimitwo ukiririkane turi andu milioni cigana tukiari uguo andu aria mathimitwo tu ni andu 7,605 na riu 703 hari namba eno ya haha iguru 724 andu 703 ni a Kenya andu 21 ni akuma bururi wa nanja kuringana na rurenda rwa Twitter rwa ministry ya ugima wa mwiri na beo niguo ihana 248 arwaru ni aria marahoneire kwao miciini guku nao igana rimwe ria 78 magikorwo mekuria kwao marikuria mathibitari ngurani makihonera kuo andu 70 ni marekereirio kuma thibitari itiganite guku andu aria mahonete kumana na king'uki gia covid-19 magikinyiria andu 37,442 gai arogosho oguo niguo na mbere gariura 248 ni andu aria marahoneire miciini 14 andu 18 kana mioyo ya andu 18 ni marikitie kuhuruka kumana na murimu wa covid-19 rungu rwa mathaa 24 koguo andu aria makuite kana andu aria mahurukite namba igagiuka 1,027 andu aria mahurukite maroma makwega kuraga ni haha twagirire kurora na gukorwo tugikirira kinyi kwa yati ni wega gukorwo kwigitira tondu andu acio ngiri acio makuite gutire mundu wokirire kiroko kimwe kiuga ni ekwenda gukua ni undu wa murimu wa covid koguo kiria ugwika ni kwimenyerera muno tukirehe mathabu mau mothe hamwe ni atiriri andu aria marwarite ni andu 56 andu aria marwarite ni 56,601 andu aria mahonete ni 37,442 andu aria makuite maroma makwega kuraga ni andu 1,027 noguo niguo kuhana gathie na mbere na gukuririkania dawa ni gwithamba moko kwaga gukuhiriria andu na gwikira mask hindi ciothe andu ni maigite mirothi na magakorwo makiaga gwikira mask na magakorwo magicemania muno nyumba cia ikeno andu magakorwo magithie na njira
njira nene na andu makaga gukorwo magikira mask koguo ni ihinda riaku gukorwo kimenyerera orire president twerekeire ni ekwaria muthenya wa rucio nigetha arute ndumiriri kuria bururi werekeire kumana na king'uki gia Covid-19 tuthie thiini wa maundu maria maregariura jana thiini wa itoka cia Kenya twina kihumo na thomi na nigetha matwiri atiriri gatiba irauga atia nake kihumo ni atwira atiriri gutire kindu gigucenjio mundu uri utathire kwaraniria gicenjia hindi iria kwa andu metagwo ri akae hivo hivo jetagwa gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Gatho cia mwanya thengi muno makiria wa ngeci ni tondu gukorwo githutirithia mwena ucio one ni twakorwo tugikimenya kwigita tiguo toguo twakiuga na waigua andu ni makuite ni mandu ni makuite wimenyerere ni tondu tuga kurigiriria ni kwega ukira kuhonia reke tutige gwetha mbeca cia maharambi kana gwika maharambi ni getha utuika wa kuhothirwo ni getha urigitwo covid ekuo covid andu ni marwarite andu me ICU andu matirahuhia marekirwo riera na angĩ nĩ makuite koguo wimenyerere ni tondu we ni wo gwiteithia no teithia